Ongerera kĩrĩa ũkũnyuĩte. Nuga garlic. Niko horana nayo hii. Oshia etagwo John de Mathew mĩtambo-inĩ ya kameme ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka the late no nyĩmbo ciake nĩ evergreen mĩtambo-inĩ ya kameme niĩ njĩtagwo Baby Talk. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Rĩmbo rĩu nĩ rwakenia mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩrĩ wa Exhauster. Mũhĩrĩ Exhauster, how are you sir? Wenda kũmenya wendo ũgakũrĩ niĩ no tu Mũhĩrĩ rĩu tũrakĩra, of course it can't be him. Of course yes. Yeah, he knows where to go and find love. I know. But for the ladies out there, being a WCW, if you want to find love, call the Kingpin. Call the True Master. The True Master himself. I'll show you. Na atakusaidia. Si kimapenzi. Kiupendo. Kidhahabu. Na kila kitu. Very good. Nĩtũthiĩte wega na ithaa-inĩ rĩrĩ nĩtũragũcokeria ngatho nĩgũkorwo wĩ kameme-inĩ. Thank you so much. Thank you so much. Nĩtũgũthiĩ na mbere na gũgũtambũra. Ona we ũratũrora kũrĩa mĩtambo-inĩ ya online tugakwĩra thank you. Nĩtũkũgeithia andũ maigana ona unawatambua unawaona wako live. Kabisa ndio mimi nakimbia pale kuingia live haraka upesi. Pale live. Yes, nikiingia pale napatana na mtu anajiita Brian wa Courage and Waters kule naye Ivesha. Kerry Alan. Kerry Alan. Kerry anaitwa na earphone. Kerry Alan. Edith Wanjao. DJs Migo Mwas. Sarah Njadhi akiwa Umoja 3. Kid Simon Wanjera akiwa Munich. Marauga Looking Mwas. Cecilia Moreithi. Thombe Baethon akiwa Thombe Nyeri. Shiro wa Uhuru Market. Bikita Thuo akiwa Banana. Jiko Marauga me Jiko. Joro wa Kirogoya. Lee Anthony. Yes, mudogo etogeta wa Dread weteithie. Very good. Salelea Kagemi. Torauga ne gatho Anika Deya ke Kenyatta Road Juja Mako Inside. Mako Dani. Mudogo etwa Hiram Kanambo Day. Paul Kamau Mwangi Nairobi CBD tupatana pale Karioko, right? Cash Friday that is. Friday. Johnny Chage John Korea Githumu. Francis Motugi. Jane Wanjiro. J Mom Hand. Francis Motugi Ocean. Edith Wajao. Queen Mars Ngure. John Shege na riothe maratũthikĩrĩrio na arĩa matarahota gũtwandĩkĩra tũrakwĩra thank you and thank you so much. Na nĩtwendaga tũgakwĩra kũrĩa ũkũwonera mbeca. Mbeca cia na ihenya. Nĩ tarĩu ndũgĩcagũre gĩkabu. Nĩ noraingĩra thĩinĩ wa star 466 hash. Very fast. Star 466 hash. Ũgacagũra gĩkabu kĩmwe kĩa mũnyaka gatagatĩ kĩmwe na ithathatũ. Wacagũra gĩkabu kĩrĩa wacagũra rĩ. Hau naho nĩ kwamũkĩra pop-up message ya M-Pesa. Ĩkĩra pin yaku rengwo ciringi 50. Ewe gĩthiĩ ũguo ũramũkĩra ndũmĩrĩri ya ũhotani kuma gwa Chagua Kikapu. Harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia 300,000. Hau. Hihinya star 466 hash. Cagũra gĩkabu kĩrĩa ũkwenda wĩhotanĩre hau. Wĩhotanĩre hau. Tuko ndani sana huku Nyaivasha. Ucio nĩ nyina wa Iva. Mama Iva akiwa Naivasha. Auntie Rahab. Atũgeithĩrie mũno Shiro wa Kubwa Seeds kũu Naivasha. Shiro wa Kubwa Seeds, right? DJ Dimples Dimpole. DJ Dibu. Mũndũ wĩtwa PK Kinamba. DJ J tutakuwa na yeye kule Mwarĩro. Twakorwo nake kũrĩa Kaburi Mwarĩro this Friday. MC Kacaria kũrĩa Girigiri. Thank you. Mũndũ wĩtwa MC Vikings. Girigiri akageithia JH na nyina wa Girandi wa JH. Kũu Girigiri akageithia Daddy. Daddy. Daddy na kĩro kũu Girigiri. Na kũgirigiri thengio mũno nĩ kũhũrĩra reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo handa mahũa kana handa macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial star 860 star 389 hash. Mishuki Technical Training Institute ithomithagia courses cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayu ka mũingĩ. Very good. Ndagĩtarĩ akĩingĩra nĩ ndĩrenda kwamba gũgĩkũhe cia gũkorwo ũgĩkĩiga ũtheru.
Yes. Tueragwo cleanliness is secondly to godliness. Na thabuni wa jamani, thabuni wa Basop wa high quality na ni wa thogora mwega na ni wekaine muno na kuhuthirwo mucii muno ni undu wa kihuyu riri uguthambia nguo. Gaka tumeko kanini karahuthika ka thabuni kanini ina kihuyu gako gikeiki riu kihuyu na gitiraci na nguo gitiraci na moko maku ni uguthambia na thabuni ucio kathambia indo ciaku na iria ciina maguto kahura riko riaku mai macio ni kuhuthambia na monyumba na thabuni ucio ni ugwithamba naguo na ni ndirenda gukwira ni thabuni mwega versatile qualities riri uguthie kioskini supermarket riri hakuhe nawe itikira kugura thabuni wa jamaa ni ya jamii. Alright, thank you so much. Tunataka kukupatia bill no bereo reke ndagitari ni agukorwo agitugeithia ndagika ciganona thaa ici ni ndirona mundu gwitwo Stacy ni ebangite wega na agigibangaga agiukaga tondu na twina tumatagika no wega tukembe tugithi kuria gwa Shell. Yes, Shell marakwira to sort garage na Shell lubricant. Hihi niwe yandikithitie wewe na garage. Wewe ndagia indo cia garage. Ni kwina ndwara rutaru ngithi garage ri. Taru handu tuthia garage. Kwina nduka. Hena nduka igitwo hau. Riu makanikari agiraga spare ki. Haria oko ni wiro. Wewe wendagia gatuka kauri. Niwe yandikithitie. Thiini wa star 459 star shokera ringi 200 hash star 459 star 200 hash ugathie option 1 niyo to sort garage na Shell weyandikithie. Very good. Warije kuyandikithia ri ukuhena details ciaku garage etagwo atia marwa ma wira physical location ucoke wandikirwo ndumiriri ati ni weyandikithia no heo code yaku ya mwanya. Twisawa nginya hau twihasawa code ino ri ni uri negeraga customers aku wona customers aku moka magura lubricants cia Shell magathi haria thiini wa black skill makona niki ni genuine black skill magakunominate. Ore wina nomination nyingi ri niguo wina mweke wa mini upgrade ya 200 kana full upgrade ya 500 na ithuĩ nĩ ithuĩ tũroka gũgũtuga this Friday ha mwariro kaburi tugoka Friday nĩ tuge Karioko tutuge makanika makiria ma mbeca ici turoka nacio twina aprons ici cia kirio twina lubricants twina lubricants twina vouchers twina iheo mama na twina nginya rwimbo rwa Waithaka wa Jane ni ukeyumiria this Friday Jordan Driving School Thika Oka Jordan Driving School ofurithio na ngari cito nyige iria menyerere cia kirathi na cia kiriu uteithagiririo ni arutani aitu a githomo kia iguru utegukumu na marihi maitu ni mabacirire. Oho ni tuheanaga mathomo ma part time niguo gukuhe kanya ga gwetha uboco waku wa oro muthenya. Wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town, Kiganjo, Kiambu, Keno, Makongeni na Weteithi na winyitire 30% discount. Thimo itu ni 0707 595 676 kana utusherere campus itu jero Jordan Towers Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Kameme Classifieds. Aikaria Maragwa, Kigumo na Kandara. Kambuni yanyu ya mai niyo Muswasco ni turamucokeria ngatho ni guthie na mbere na ubaciriri wa mai o tukigacirithagia ukinyanĩria uyu wa bata niguo kunyihia wanangĩki na gukinyiria aria mekienda waku utungata uyu. Tuhurire riboti ungiona mai magĩitĩka maturĩkĩte ona kana makĩiywo no tuhurire thimu kuri namba 0716645343 kana utucerere wabici ĩrĩa yakuhĩ nawe. Wĩtheme na ũici wa mai tondu kuringana na Water Act 2016 wishi wa mai ni ucungagiriria kunyitwo na kuhurwo faini ya nginyagia ciringi milioni 1. Kameme Classified. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multipurpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Gade bakariki utaroya thimo. Bebe tine na huko kaburi. Ko Karioko. Nenda ikuni na garage. Raifu ataro ni marahia dobi.
Muikari wa Nyairobi gatano gaka team Shanjamuka tokete twiboi okoshimanie na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma Shell Karioko oroho okudio rwebone Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwigene wa twaria batauthage akiraiko ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Shell Karioko mwigaliko wa kameme kayuka mwingi iharo-ini na mashke jeta ya muthako wa gudi goko furori-ini George Onyango netanyitwo gweitana thigino ringine na mungithaniri wake Kabosha wa Uganda ariwe Junju Power haro-ini ndito iria ihariririo ni kabuni ya goko furori-ini Ultra Fight Series iria ya magathimana hinya tariki 25 mweri turorete wa mugira njara ariguo wa gatano urito-ini wa welterweight ariguo wa athakia kiro 67 Akenya ana ere kuma Tanzania na gere kuma Uganda niyo megutungata makĩambĩrĩria ikereka-inĩ rĩa quarter finale naguo mweri-inĩ wa kanana wa mweri ya nyoni semi-finale ikiharĩrĩrio na gacũmbĩrĩ kandetwo mweri-inĩ wa gatumu wa Dithemba mũhotani gakorwo kĩrirũ kĩa Federa na ũhotani wa nuthu mita Morris Odera ni wenye fara munene wa kabuni harĩrĩria ya Ultra Fight nake Melvin Oboya ni coaches wa jata ya gudi George Onyango. We're starting with the 8-man tournament. The reason for this is we want the best to fight the best in Africa. So we want to make sure the level of exposure is high. George is preparing well. He's mentally okay, physically okay. So we keep on polishing things as we head to the fights. Kirafu kiarigia Faraja Paris Saint-Germain nikigashirithetie mieke ya kwimathira rita ria mbere thumbe ya kirafu jorwa gitaro-ini kia Ruraya niyo UEFA Champions League na une thutha wa kwimathira tigiti wa gutungata ikereka-ini ria semi-finale kuria magacemania na Borussia Dortmund ya Jeremani muthia-ini wa mweri wa muthato wa kana. PSG aria merega kwigatira tigiti wa semi-finale miaka 3 mihituku mahibitirite ithetho cia muthonga cuma ahotani maita 5 hibitano ici Barcelona Catalans Catalonia ukipenda na boinya kwa emwe Nou Camp Stade baoduranire hamwe na shikereka ria mbere ari 3 kwa 4. Kylian Mbappe Lutin agikuneka bao igere sheihatha na kugariura PSG kuhotwo ikereka-ini ria mbere ni Barcelona na Kemasu Osman Dembele na Vitor Machado Ferreira Vitinha magisherera neti na bao cia mbere. Rafael Diaz Belori Rafinha na kigikuneka bao ya mumwe ya kuhoreria matoko ya Barcelona. Get it back from Yasmin Lamal, and it comes to Rafinha, who makes the most of this chance with his right foot. It's Fabian Ruiz, it's a lovely ball for Vitinha. It's Kylian Mbappe, running with Torres, Lewandowski the blocking, and Mbappe for Saint-Germain into the semi-final in his last dance with the club with the decisive goal. Na kirafu kia Borussia Dortmund kimathira tigiti wa semifinale rita ria mbere thutha wa ng'aragu ya miaka 11 makiandikithia uhotani wa boinya kwa igere makihibita Atletico Madrid ya Spain baoduranire hamwe na shikereka ria mbere ari 5 kwa 4. Hotani a semifinale ya kere megukuranwo thainya shot kwa umuthi na nigatagate ka muhotani wa batano ya Arsenal iking'ethanira na Bayern Munchen Allianz Arena Stadium na Real Madrid igitukurana na Manchester City Etihad Stadium. Kivombe cha tifuka atentamente mzima mudhoni wa inaina na waiguane wa inaina tiko inaina kimathako. Very good. Nituthiete wega ndagitari witu ndagikinyire. Ino ndagitari areketie gukinya muthenya wa muthi. Na ndagitari witu ni umuona kuria TikTok. Na riu mitambo nerenda gutwika journalist turaikara tukimuthomithagia maundu matiganite. Ni arenda gucenjia ko yetagwo riri. We muturo no nda side hustle. Yes. Yotari thieta ugakorwo handu hangi. Wako na kaundu kangi ureka. No riu agiukaga na tukingiraga thiini wa kwaraniria na ndagitari ni wega gukwira ati ni turenda ku sort garage yako na muthenya wa Friday tugakorwo kuria gwitagwo Karioko. Yes, haria mwariro kuria kafu
Bururi nikuo tugoka this Friday turehetwo ni Shell magikwira tu sort garage na Shell lubricant aikondo yandikithitie ihenya wiyandikithie na njira ya kuhinya star 459 star 200 hash ucagure option 1 to sort garage na Shell ucoke wiyandikithie wona weka uguo ewe ugukorwo kiheo kodi yaku ya mwanya iro ni negeraga customers aku nigetha na customers aku magoka magakunominate makauga uyu niwe wendagia indo iria genuine cia Shell na wina mweke wa full upgrade ya ginyagia nuthu million half a million kana ngiri magana meri Besa vari wekiro upgrade ya garage yaku niki gikeno gikirite kiu na tugakorwo twina Waithaka wa Jane himself tugakorwo twina Chef Gathemba tugakorwo na Baby Top Baby T tugakorwo na ke live na iheo mama ni ukeyumiria muthenya wa Friday karioko haria kaburi-ini uke tucaje muke tukenanire tumenyane na makiria wiruke na iheo cia kuma kuria gwa Shell. Thank you so much na twakiuma huithia kuria tugagithie wajira we urathie ero gitago ero turathie ero Viero no tugathi na ndege hara itare ndoriganirwo muno ni ate tugathi na ndege wina kiuria oh you're going to fly yes we are I flying. have no question sir Me and my friend Waithaka will be flying yes because you see nowadays I'm curtain raising for him no kamba koina I'm the official yes the official curtain raiser we brother kwiraga ndarutire so tugakorwo kuria the Legend Bay Lounge ifara ya Eldoret Uganda roadblock yetagwo Kutis tene asante kuni ku tugacamania na Waithaka wa Jane mugoka tafadhali Wazikuyu wa huko watokeleze Timo kina Timo ubeste yetu alikuwa na birthday juzi Timo na wengineo wote watu wa ero umeonera chef tu mukene nikako muini mweru very good have a new song asante amen nitugagigweterera thank you ndagitari wakwa ni agikinyire ndamuona twina ndagitari munene muigai wa Mararo na akoragwo ndagitari aria twitaga urologist wajeria madiraga na urologist onu ramuvatara 90% of your life rwa prostate higo mathugumo kidney stones ndo murehe makwa ijini gikomania niyo magurumuraga urologist stop brains ndagitari munene urologist ni maundu mau macio mothe manene mau ma mwiri yes na tondu haha ri rekia kugeithia ndagitari munene ndakugeithia ndagithika muno wa ndresiria kana gutuika makanika na nyambe thie karioko kari isi grima gara matano ucoke tugathikiriria Waithaka wa Jane we ucoke uthie thieta to hau tuko tuthiete thieta ruturi karite na maundu macio mothe uke kule wambe woe matano thie hare nyambe njoe matano ndi makanika uwe na garage yuge ndi na garage uke ndoreti hauke ndezi Waithaka wa Jane ai kama isakire mali kuni tombaya no baya ndakora pa maisha ukirekereria itakulamba karibu sana thank you ndakuithia muthikiria wa Kameme FM yes itago muigai wa Mararo na ndi ndagitari wa njira ya mathugumo ndagitari munene tago urologist consultant urologist ndore na ithero ndagitari munene tondu riu rungu rwaku ni uri marigitari tagucagucia kameme gaku hanini ndagitari rungu rwaku ni uri marigitari maingi yes haya ugiuka hari ni ri no ngijokorwo ugereire handu hangi ukoneka ni ungi netha gakwira riu ethie ndagitari munene ethie kwenda ndagitari munene no bukirwo wiru ugoka muthenya muna niguo kaga gwaga kuona tanjira tiri ndagitari uthomete miaka igana thomete miaka riri shukuru guthoma ugakorwo wi ndagitari munene riu nginya go practice riu to wakiambiirie ndui ni ugithomete primary na secondary riu ndagitari asa riu ucio githie tutiariki ugathie ni ndekire medicine ile yari ya miaka 5 like miaka 6 so I did 5 years as a graduate then ngithie ngiruta wira riu ndi ndagitari wa kawaida aria metagwo general practitioner ukama ho ugacoka guthie gwika masters miaka 5 ngai wa matuini riu netho tuike urologist you master 5 years riu hau ne oginye na ndirikitie no urathi na mbere na go practice
Go practice not dra practice. Yes. Then kuma ho ni uthio geka kindu gitagwo fellowship. Yes. No na urology ugwe hana. No sub specialize na indo ingi tofauti muno. Uge ni ndirikaga kidney transplant only. Peke yake. Kana ni ndiriraga na cancer cia njira ya mathugumo only. Yes, so mathugumo matithiraga. Riu we unyitete njira ya mathugumo peke yake. Very good. Yes. Na ndagitari munene. Tiate okera ku atuorenda tutugugwa mukore. I will refer you to Dr. Muigai wa Mararo. Nake Ngai no agatuhe ndagitari ucio munene agoka guku free of charge. Ina ruo mnyithi tukikona thina nitukumwona na Ibrahim hau bari. Agatuthomithia agatwariria. Can you imagine? Ngai tuli akurathimite ndukanage. No thi wambatirite we ndagitari munene. Karibu sana. Muthenya wa umuthi ni gututhomithagia uhoro wa independence. Tugetirire muthoni. Twari warire. Begosia Robert. Umuthi twari uhoro wa mwana wa kahii. Yes. Boy child. Yes. Mwana wa kahii agiciarwo ri. Mbegu cia mwana wa kahiri na nicio testis ri. Yes. Sagiro ko cikurukite si haria thi. Kamuhuko-ini. Kawaida, that is normal. Yes. Si haria kamuhuko-ini siri. That should be normal. Yes. No kuri ciana iciaragwo iciarwo ri mbegu ciao ri itire haria either emwe kana cieri. Uyu ni topic ira turariria kwaga wa guikoroka kwa mbegu icio cia tuhi na githungu ni urageria kugweta undescended testes. Naona ni ndanyita undescended testes. No ruwaigiria medicine itagwo cryptorchidism. Tigane yo to cryptomanics. Ate Kidism. Yes. Wow. Tuge undescended testes. Githungu kiuthu. Vata wa gukorwo ukenda twaririria uhoro ucio ni uriku muthenya wa muthi ndagitari. Gitumi kiria kiratuma twaririria uhoro uyu muthoni umuthi ni riri. Number 1, you see, gitumi kiria giatumire Ngai aige mbegu na haria nja. Yes. Okay? Ta ugikira we uria ni atiriri. Mbegu icio ri tondu cigithondekwo citiambagiria hau ri. Cirega guikara na kuu thiini niki. Cikare na mwanenda ya nyina. Mwanenda ya nyina tondu cikiambia guthondekwo ri. Ciambagiria guthondekerwo o haha higo ikoragwo. Riu cithia cikurukite. Ukiuga ni uciarwo ri ci haria nja. O cenjagi guthondekerwo higo-ini. Na thiini. Ti higo thiini. Cithondekagirwo almost the same place. Yes. Location imwe na higo na higo haha ugu mwena-ini. Ha mwena-ini ha iguru. Yes. Nuo uria mwana arakura enda nyina ri cithia cikurukite. Wow. Akiuga ni aciarwo ciha cina hau nja. Ni jujurire. So he gitumi kiria giatumire Ngai acige na hau uguo nja. Yeah, I love that. Ngai no wa magegania. Na gitumi kiu ni riri. Mbegu icio ri stingihota guikara handu temperature iguru gukira ya nanja. Cihiana ta ithue. Ithui guku tutingihota guikara na urugari. Bas. Yes. Same thing. Guku gutwenda heho ni uria guikaire. Macini guku ni gutugurukia. Mbegu icio stingikara na kuu thiini tondu kwina urugari munene gukira uria wi nanja. Ciendaga handu hena temperature ithi gukira body temperature. Yes. Cigikorwo ci hau temperature ine yo uguo ri niguo cihotaga kuruta wira wega. Na ni wira uriku irutaga mbegu icio ci mawira meri. Mainly number 1, they produce sperms. Yes. Sperms riu ni mbegu iria citumaga mwana aciarwo. Yes. Okay. Number 2, ni irutaga kindu gitagwo testosterone. That is a hormone. Na hormone iyo ri ni uri utumite Chef Gathemba haria ri ukona ena tomasos haria. Ena kairetu. Ena deru. Ena hoarse voice. Ukona na hau uguo nja ni kumeria tomata. Ithondekagirwo haria. Hormone iyo. Very important. Ino itumaga mundurume akorwo mundurume. In short. Mundurume atari iyo ri ni mutumia. Ne rathondekwo na mbegu ici. Ithondekagwo ni mbegu ici. Koguo ciaritane mambe mathikirire na tutuike serious. Okay. So very important. Yes. Na netha irute wira ucio weri cieriri no nginya cikorwoha haria thi hauja tondu itirenda urugari. Exactly. So kiu nikio gitumi kiria geria ciekire atia acigire na hau koguo ni kuga atiriri. Yes. Ingikorwo citiri hau ri ni ugukorwo na thina wa kugia ciana tondu citigwithondeka sperms. Yes. Wega. Okay. Cina hau thina ni ithondeka testosterone. Iyo ndikoragwo ari thina muno. Thina muno ni ukoragwo wiki wi guthondeka mbegu. So ciana nyingĩ iria ciaciarirwo na undescended testes kana mbegu citaikurukite
ni mokaga later ici moka magakwira ithuiri turahikanirie tuna miaka 5 tutionaga ciana kari ki riu ungicoka na haria gabereri ukora ni ekitwo to operation ya to kugeria guikuruka no yekirwo ikiri icereirwo. That is one of the reasons. Yes. Number 2 icereirwo. So one of the reasons ni ati igia guikurukio haria yagireire kugia ciana gwakorwo ari thina. Number 2 mbegu iyo igikara na hau thina haria urugari ucio wi muingi muno ri ni itumaga ugie cancer ya testis ni gia cancer kiru gitagwo testicular cancer. Yani munyamu gutiri handu tahutagia ngano njuiri ndiri handu tahutagia no njuiri na ndwara makucha na rwara. So igikara na hau thina ri ikorwo ndikurukite ri icungagiriria kugia cancer ya mbegu cia mundurume 40 times more than mundu wa normal. Can you imagine that? High. Yes. Chances are too high. Those chances are very, very high. Very high. Number 3 ni ati mbegu icio cigia guikuruka ri maita maingi cikoragwo haha uguo njohero-ini handu hena ihindi koguo no uthie guthaka uringwo ni mubira hau na mbegu iyo ihinyiririo hau against the bone. Yes. Na ekue. Okay. And number 4 igikorwo na hau thini ri no icungirie muno gwikuja mbegu ni gia kindu gitagwo testicular torsion common ni topic turiariria haha. Okay. Ati mbegu ri cinjurite ri no ciekuje ciekuja ri no ikue riu ina hau thini itaikurukite ri the risk is higher. Icio ni citumiria cia tumatwaririe ki twaririe ho to kuona tumwana ati mbegu ndaikurukite hina maundu maingi muno mangihanika muturire-ini wake ni undu wa mbegu yo kwa guikuruka. Oh my. Yes. Wauga ati ona ingikara na hau na yage guikurukio kana ikurukio cereirwo gucererwo ni how aikarite for how long? I mean the latest you could do that. Mwana wa kahinda agira gukiria mieri 18 mbegu yo itaikurukitio. Yes. So tumaheaga gwako ni guthondeka ri tumeraga no ikare twetere up to 6 months. Within 6 months agire kuona dagitari. Ona dagitari akinya mieri 6 ri ndagire gukiria mwaka umwe na nuthu. Yes. Itathondeketwo itaikurukitio. Yes. Ciere kana imwe kana it doesn't matter. Igutira depend. Yes. Maita maria maingi muno koraga ni imwe itaikurukite. No he maita maingi gicunje kia 68 hari 100 ri ikoragwo ari imwe. Yes. Gicunje kia 32 hari 100 ri ikoragwo ari serious ikurukite. Yes. Complications cia gukorwo ewe imwe ndaikurukite na icererwo ni ici. Yes, same. Rule you see again gai no amenya koragwo wa magegania wigitumigire giatumire akuheage indo igiri ati tuge for example higo imwe ugikorwo ndari ugikorwo utarire iyo ngino wiki ati no irutawira. Yes. Same thing. Mbegu imwe ikorwo ndaikurukite ri iri egiri no iki ati no ithondekage tumundu tutu no irutage maundu mayo na no ugie ciana no ugo ndungigia toria I mean chances ya kugia mwana iti gukorwo si 100%. You can't risk toria wina cieri. Yes. Na of course onokoro no imwe taikurukite no igie cancer. Na cancer no ikurage. Okay. Yes. Ni guikara urugari-ini. Causes. Now itomisia heitomisia no na cicungagiriria riri mbegu ici kwa guikuruka. Wa mbere muno ri akoragwo ari ciana iria ciciaritwo citakinyitie nduku na githungu tumetaga prematures. Yes. Na premature turauga atiri mwana ucio ciaritwo atakinyitie wiki thiko iria ciagirire wiki 40 wiki riu tuga ni premature aikonda kinyitie wiki 36. All right. Okay, kana andu mamiu mieri 10 no aikonda kinyitie mieri 8 then mwana ucio ena risk muno ya gukorwo mbegu ciake citikite atia itikurukite. Number 2 aikorwo mwana ucio aciarwo ena kiro nini gukira iria ciagirire. Underweight kana low birth weight. Gwirire mbegu ici cithondekagirwo cikiambiria guthondekwo bikoragwo guku miena-ini haha kwina higo cithia cikurukite na kiria gicikurukagia ri ni organs ingi cia mwiri o irathi gikuraga ri mahuri mara cigathitindikitwo ciume. Very good. Wow. Very good. So lu ni understand ogu ati aikorwo mwana ucio ndai na kiro nyingi ni kugona organs icio ingi cio ni tunini tutigutindika yume. Yes. So aikorwo mwana ucio ciaritwo atakinyitie kiro aikorwo mwana ucio ciaritwo atakinyitie ndiko ciake ni uhoro ucio ni gucungiria ki kwaga gutuma mbegu icio cia guikuruka. Number 3 yes
ni agikorwo ni kuri family history agikorwo rigi your father kana your brother maciaritwo mena undescended testes ona we at risk ya gwika atia witemini riu ya guciarwo mbegu ciaku citaikũrũkĩte hari pesticides ihũthagĩrwo rĩngĩ mũtumia rĩrĩa okete ndarĩ agathiĩ na kũhuhĩra nyanya kũhuhĩra ndũ pesticides icio rĩ nĩ cicũngagĩrĩria mũno gũtũma mbegu icio ciage gũikũrũka ũngĩkorwo nĩ ũraruta hihi wĩra wa mũgũnda ũraruta wĩra wa mũgũnda henda ũrahũra mĩmea na wĩna ihu na especially hĩndĩ ĩrĩa nda ĩ mĩeri kana semester ya mbere ũndũ ũcio nĩ ũcũngagĩrĩria kwaga gwĩka atĩa gũikũrũka kwa mbegu icio semester ya mbere nĩ kuga nĩ haha mĩeri ĩtatũ ya mbere yes maũndũ macio nĩ megũcũngĩrĩria mbegu icio ciage na kwĩ mĩrimũ ĩngĩ nayo ũngĩciarwo nayo ĩgatũma ĩgakorwo ĩcũngĩrĩirie mbegu icio kwaga gũikũrũka harĩ andũ maciaragwo rĩngĩ ona haha nda-inĩ rĩ he ngothi yũkĩte kahinga okay kũrĩ andũ maciaragwo rĩngĩ ngothi ĩyo nĩ weak ndĩhingĩte again it boils down to atĩ nĩ hani ĩyo kana nĩkĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ prune belly ũgakora muscles cia haha nda rĩ citidevelopĩte wega koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ na pressure njiganu ya gũikũrũkia mbegũ iria yes so icio nĩcio itũmi iria maita maingĩ icũngagĩrĩria gũtũma mbegũ cikorwo citaikũrũkĩte yes wow tũgĩthiĩte wega na rĩu nĩ twanyita gĩtũmi gĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio na nĩ njũĩ aciari nĩ makũhota gũkorwo na makĩrwo ũrĩa gũkũrora na gũkĩmenya bata wa gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ tũkũrĩha mbiru ĩmwe tũcokerere na ũhoro wa presentation wow umesoma kitu baba kijana haya tũthi kũrĩa Tussauds Garage na Shell yes na twakwira Tussauds Garage na Shell lubricant this Friday tunakuja na pesha korotso gioka emwe kwemwe gũcanjamũka eni kuria Karioko Kaburi na angĩkorwo we nĩ ũkoretwo ũgĩthurwo mũno makĩria nĩ customers aku nĩ tũgũkũhe garage mini upgrade ya kuma 200,000 overall upgrade ya 500,000 Kenya shillings imagine ureka atia urabatara kuoya thimũ yaku wĩyandĩkithie na njĩra kũhinya star 459 star 200 hash yes na wanyita ndanyita star 459 star 200 hash ucagũre option 1 ya Tussauds Garage na Shell wĩyandĩkithie oguo tu warĩkia mothe nĩ ũkwamũkĩra kodi yaku ya mwanya ĩno nĩ ũrĩ na ya customers aku magakũnominate wanominatwo maita maingĩ ĩyo upgrade ya 200,000 kana 500,000 imagine na ũhoro makĩria na iheo mama tũtigĩcemanie mũthenya wa Friday yes this Friday ucemanie na mũthoni Baby T Karioko Chef Gathemba ucemanie na Waithaka wa Jeni ni Friday this Friday Karioko from 10 Kaburi we are coming Majama aya nikio yo no na ndagĩtarĩ nikite jamaa osimeni tondu bariko jamaa bafu jamaa guo jamaa hari wĩkĩra no jamaa hũthĩra thabuni wa jamaa mahinda mothe jamaa nĩ itũ ĩkuo mũno thirikari ya Murang'a nĩ kũmenyithia arĩmi a iria na maembe arĩa matoire Mkulima Card tarĩki 23 mweri ũtũrĩ magekinya ceceni kũrĩa meyandĩkithĩirie nĩgetha manengererio kandi icio kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ right tũkĩrĩ na maũndũ mega mũno na nĩ ndĩrenda tũgĩcokerere na ndagĩtarĩ tũkĩaria ũhoro wa gũikũrũka kwa mbegũ cia twana twa tũhĩ nĩ ndĩrenda ũtũtware nginya kũrĩa gũgwĩtwo GDC patia mimi habari yes GDC nĩ maramwĩtĩra kĩrugũrio kĩa branch ya Onjerũ kũrĩa Limuru town igongona rĩrĩ gakorwo mũthenya wa gatatũ Wednesday tarĩki 24 mũthenya wa Wednesday yes kuma thaa 4 kũrĩa Limuru bus park mũgeni wa gĩtĩo Honorable Engineer John Kirago mũmbunge wa kũrĩa Limuru yes igongona rĩrĩ nĩgekĩrwo riri-inĩ aini ngũthi ta Shiro wa GP very good na Tony Young timu nene nene ya Shanjamoka wewe kwa mũthenya ũcio tũtĩrie ndagĩtarĩ mũnene ndagĩtarĩ ndagoka mũthenya ũcio timu kubwa team Shanjamoka will be live on location kuma Limuru bus park tũtongoretio nĩ Baby T na Chef Gathemba tũgakorwo tũkĩmemerekia live very good kuma Limuru bus park GDC Sacco yambĩrĩirio mĩaka 20 mĩthiru na nginyagia rĩu ĩna account holders 61,500
na ina honge kenda. Yes. Na nĩ ndahingũrire rũhonge rwa Rũirũ. Rĩu nĩ tũgathiĩ kũrĩa Rĩmuru. This Friday. Na Pambazuka Housing nĩ yakũhotithia members kũgũra mĩgũnda na gwaka manyũmba. Nĩ ũngĩatwĩra atĩ GDC Sacco nĩ rĩ honge ingĩ irutaga wĩra rungu rwacio. Nĩcio icio rĩu Pambazuka Housing. Mena GDC Insurance Agency. Very good. Ĩno nayo wĩra wayo nĩ kũrũmbũiya mabataro mothe megiĩ insurance. Na mena Githunguri Daily and Community Foundation. Very good. Ĩrĩa ĩhotithagia gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ kũgerera gĩthomo, smart agriculture na youth and women empowerment. Very good. Wĩkona ũngĩenda ũhoro makĩria rĩ, namba ya thimũ ya GDC Sacco nĩ 0723 400 611. Say that again. 0723 400 611. Koguo ũrenda kũnjĩra mũthenya wa Wednesday next week kiumia gĩũkĩte tarĩki 24 Wednesday teno tugakorwo Rĩmuru tũgĩcanjamũka. nĩ tugakorwo na wa GP, tugakorwo na Tony Young, tugakorwo na Tony Young. Yes. Tukĩhingũra rũhonge rwerũ rwa GDC Sacco mwena ũcio wa Rĩmuru. This next Wednesday. Yes. See you Rĩmuru. We are coming. Na ino Rĩmuru rĩu nĩ agĩbangire ũrĩa tũgakĩinĩrwo na ũrĩa tũkarĩa kwa rodi. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka Mũingĩ. Reke tũcokererie kũrĩ ndagĩtarĩ witũ Dr. Muigai wa Mararo all the way from Gatanga. Yes. Gatanga massive. Yes. Brains. Yeah. Tokoina tutuinaga kuria. Tobara. Korora tutiroaga muno. Na totheru. Muthomaga. Baita baigire kuira na roto thomaga tutikorwo te muri uguo muno. Very good. Na mubuga waku actually ni wakiri koguo no mundu muthomu. Koguo koragwo na andu athomu. Brains. No ri ungi wirega ni engineer. Ni engineer. Na riu aciange meko ni ithui. Na aria makiri mbere ni amurathe. Korake yako gweta Peter Kenneth nikiwenda. Peter Kenneth. Very good. To the presentation. Tondu atumia ni mathikiriirie muno horo uyu. Riu ri. Yes. Kana kangiciarwo mbegu ici staikorokete ri. First of all reke jambe njuge atiriri. Kuri atumia mokaga. Makare magoka thibitari makwira ndagitari. Ni andenda tu ndoere mwana uyu kana mbegu ci hau. Ideally tu handu ati maundu ni mararuta wira muthoniri ni ati mwana wa kahii agiciarwo akiuma thibitari agire muciani akorwo ni agire gukorwo eritwo kana mbegu ciho kana itirwo. Yes. Tondu aciarwo ri it is the work of the nurse. Yes. Kana midwife. Yes. Arore kana kau kuma mutwe kinyathi. I make sure atakarekereirie atige sawa uko ni mbegu icio ri ciagire kurorwo. Okay. Number 2 ciana nyingĩ iria ciarwo thibitari koguo kũrĩ na ndagĩtarĩ ũkawa kama review. Yes. Ni magire gwĩka atĩa kurora ati mbegu icio ci hau. That is number 2. Number 3 mũciari ũyũ ri no harĩ thambia mwana ũyũ korake mũthambia kwa iko ndĩrahuta hutio karora kana mbegu ni cikorokete koguo ni temiria mũciari ku make sure ati akorwo agia mwana wa kahii by the time arima thibitari ni amenyete ati mwana ũyũ wakwa ri mbegu ciake citikĩte atĩa itikorokete and periodically o ũrĩa arathi au hĩndĩ aramũthambia akimwaka maguta nĩ gũkirora akarora ati mbegu icio si hau tikorora rimwe ukeherera asa tikorora rimwe ukeherera oria uramuthambia ugaikara ukimurora oria uramuthambia ugaikara ukiroraga. Yes. Now so nether umenyete mbegu citikorokete ri of course wahutia haria kamuko-ini ri ukuigua kemte ila miena yeri kana mwena umwe rĩngĩ na rĩngĩ no uhutie uigue ta mbegu iho hĩndĩ ĩngĩ ure. Okay, that is a different condition. Yes. Kwĩ hĩndĩ ũngĩigua mbegu cia harĩa hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ ciambatĩrire kana nĩ ciũrire. Ũcio nĩ thĩna tofauti wĩtagwo retractile testis. Yes. Okay, na ũcio ũka nĩ ũndũ wa muscles icio cia mwena-inĩ rĩ ciona cia contract rĩ ikagucia mbegu icio na igũrũ maita maingĩ icio tũtiĩkaga. Yes. Icio nĩ kũria cua mũciari atĩ mwana ũcio nĩ igũikũrũka nĩ cirĩcetwo hau thĩ tu intervene mwana ucio agikorwo akinya kuma miaka 9 ri aiti iracoka ri hindio niguo tu intervene no ici ingĩ citaikorokete. Yes. Wathi wa kana kau ugukora mbegu icio still hau. That is number 1. Number 2 ngirora kamuhuko kari ari maita maingĩ nĩ gakoragwo na creases kana nĩ kagutharu ukari ukoragwo na gatika gutharu ona atia na hatirĩ ona kĩhau thĩinĩ
wona warora haria rugongo ri hau njohero-ini ri no guigue kabe guka ukeho koguo kurora kana guthima nyamu ici ri ni kuhutia tu na githungu tumitaga palpation ni kuhutia ukahutia ugakora ndiri ukahutia ukarora iha ikinyite ha bas oguo tu icio itire maundu maingi cingikorwo ciiri citire ho ri kwi mirimu ingi iria ihanaga na murimu ucio ta kindu gitagwo hypospadia hypospadia ni kuga njira ya mathugumo ri hingukire mwena so maita maingi ukora ati ni mbegu ciiri itariho he organ ingi wagire kurora tondu mirimu iyo yukaika ati ikuanite yes wow tuguthomera mohoro tucokererie na treatment na the risks cia gukorwo mbegu icio itaikurukite kana icereirwo gukorwo ikiikurukio tondu Mwaura wa Wanjiku ari haha ni agututhomera mohoro hari muiritu retwo Purity Kibosha ona ndarathikiriria arauga huyu daktari akona brother ma handu akaroreka higa kema mathina ma Kenya ni ngurani ni warari kama ama tu anakuanga wapi ndo utuika family ya ndagitari wele ni ngide kuo Martin Waweru Masharia utumia ko hori to na be akunegereto kuma kure wacheza sita makamenyithia ni wiriga kwihotanira ndataire ngiriga rimwe tandariria tiriri wekiria ate nigetha wihotanire ngiriga na rimwe kuma wacheza sita gekera ciringi 20 kifao peke yake yotana ngiriga rimwe na riu mundu araguthikiriria ngimwira ati ciigi cheza sita malake niriaga java he ni ihinda ria kureu toma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wihotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro rire rihithukine BCLG KCB ni irakuhe mweke wa gukuria urimi waku wa kahua na KCB Mavuno Coffee Loans. Ere unohota kuamukira unsecured loans ya milioni 3 na secured loans ya makiria ma milioni 3. Oho, Cooperative Society ere unohota kuamukira roni rwa ginyagia milioni 250 ile irariho na ihinda ria miaka 5. KCB Bank, for people, for better. Majama! Haya, niki oyo. Rwana oyo. Koma dikite jamaa osi benito duvariko jamaa bafu jamaa gua jamaa oh hari wikira no jamaa Huthira thafuni wa jamaa mahinda mothe jamaa ni itu ekuo muno. Right, goko ni kwa kameme kayo kamuige tukirugia ithani tugucokereria na ndagitari muigi wa mararo ni urologist tukiari uhoro wa undescended testes hari mundu wauga ati my son alichelewa ilikuja after 2 years ni nyukwaririo ni ndagitari the best doctor okay Anu Wanjiko thank you so much ni tugucokereria na ndagitari ciuria ni nyingi muno na ni ndirakuona we uratuthikiriria ona we uroria kiuria muthenya wa Friday tugakorwo twi kundu gwitagwo Karioko. Yes, na tugakorwo twi haria Kaburi mwariro thoko-ini niho twakorwo twambite hema turehetwo ni Shell. Muthenya wa Wednesday kiumia giukite tugakorwo twi kundu gwitagwo Limuru. Naguo kuria Limuru twakorwo turehetwo ni GDC Sacco kaya tukinyanirie makiruguria ruhonge rwa rweru kuu Limuru town. Nigatha riu Friday nayo ya kiumia kiu tuhinge in style na Bibi Kavagara. Yote ni yetu. Na kuambia hii ni raundi ni kutoka nje ni kuzikwenda twenda nginya tuthiaga kiria live nginya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Jorwe wakaga kuu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi. They are trying to intimidate and cover us that we should not go for protest. We are not contemners of any court order. Ni siwejie nyumba cioro ni cio ni brokete riu ni maimara ingira nyumba turakiuria atiriri thirikari no ri ni yake no ni turenda kuga mugumo ungigwa ni uri gitumi andu aria marahura gavana huku Kiambu no marehete siasa ici bado wifi ilikatwa kwa hivyo hii serikali yetu hatuna uaminifu naye oma uigiririku no shaba ukireherwo ni Shell. Mutongoria wa bururi gukomithia maabitha trafiki haria mamukagira ihaki na muingi uretio witheme gukorwo kigerera kuria kuri na miyoro ya mai. Ni ceceni yaku ya Kimerera Kameme kayo ka muingi ngikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igitagwo na itate haria cionero cigikia na athuri magicokereria magiri na no mogururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Matatu iria iri
nyĩtĩkanaga yagararĩte mawatho ma barabara ndereba arĩbataranagia gũcokeria athii marĩhi ma tigiti nĩguo mebange gũthiĩ na mbere na thabarĩ. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto akĩrugũria mũbango wa ũmenyereri mwega barabara-inĩ na kũrĩa ahete mũkana maobitha a borithi arĩa mekũnyitĩkana na ungumania magĩthingatithia mawatho barabara-inĩ. The National Police Service shall ensure that there are no exceptions from compliance, regardless of whether you operate border, heavy commercial vehicles, school transport, or any other vehicle on our roads. The police must collaborate with citizens and ensure that dangerously driven public service transport vehicles reimburse fares upon arrest. We are determined to transform Kenya's road transport system from sites of frequent carnage because it is our intention to make sure that travelers reach their destinations at all times. Orĩrĩ ndereti ya fertilizer ĩtakinyanĩirie ikĩro ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'ano gũtiga arĩmi hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ magetha mao. Rĩu arĩmi kuma icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩrĩirie ũrĩmi wa kũhũthĩra thumu wa kĩmerera. Arĩmi aya maugĩte njĩra ĩno nĩ ya mwanya kuona nĩ ĩkoragwo ĩgĩtigĩrĩra tĩri ndũnathũka. Wanjeri wa Kariuki nĩ ũraranĩria nao ihinda-inĩ rĩrĩ tũmwamũkĩre kuma mwena wa Naikuru. Thengio Maura wa Wanjiku noguo agĩkorwo kiuga ndekere thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru kũrĩa ngĩnyitanĩire na arĩmi matiganĩte kuma icigo itiganĩte cia kaunti ya Naikuru hihi magĩthomithia andũ kana mũingĩ maũndũ megemainie na kũhũthĩra thumu wa tĩri wa gũkũria mĩmera ũtarĩ mwĩkĩre chemicals. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo na thĩna wa gũkorwo atĩ hihi kwĩna bataraitha citarĩ nginyanĩru ikĩro cirakorwo cikĩenderio arĩmi. Hau itegũte kahinda gũkorwo kĩnyitanĩra na arĩmi magĩkorwo magĩtwĩra bata wa gũkorwo makĩhũthĩra thumu ũyũ ũtarĩ na hihi na chemicals. Ũkwenja na rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi mũtaratara ũyũ waku gũkorwo ũkĩhũthĩra thumu ũyũ ũtarĩ na chemicals ũkoretwo ũgĩgũteithia na mũgũnda waku. Okay, njĩtagwo Penina Ngahũ na niĩ ndĩ mũrĩmi harĩa Girigiri sub county ya Nakuru county. Koguo mũtaratara ũyũ wa kũhũthĩra thumu wa ũndũire rĩ ngoretwo ndĩ naguo handũ ha ihinda iraihu mũno kuma rĩrĩa ndaũmenyire na ngĩeherera mũtũrĩre ũcio wa ũrĩmi wa fertilizer kana mborera ĩno ya gĩthũngũ. Rĩu rĩrĩa ndarĩkirie kũmenya mathara ya mborera ĩyo rĩ nĩ ndatiganire nayo na ngĩingĩrĩra ũyũ. So nĩ ndĩrakena mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ koretwo ĩkĩhe maciaro, mũgũnda wakwa ũkoretwo wĩ mwega ũkĩruta irio na kũngĩara kĩ tondũ gũkũ gwitũ rĩngĩ nĩ riũa nĩ rĩthiaga rĩkahiũka rĩ mũgũnda wakwa at least ndwagaga kũruta kĩndũ. Haya, hihi nĩ ũkorwo ũkĩnjĩra kana we nĩ ũkoretwo wĩ victim wa fertilizer ĩno ya gũkorwo hihi ĩna chemicals na hihi angĩkorwo ndũrĩ ũgũkorwo ũkĩra arĩmi atĩ makorwo makĩhĩmbĩria kũhũthĩra thumu ũtarĩ na chemicals? Thengio. Rĩtwa njĩtagwo Maritha Waithĩra Njenga, ndĩ mũrĩmi na ndĩmagĩra gũkũ Girigiri na nĩ njaragia ũhoro wa kũregana na ndawa cia kũgũra nduka-inĩ twĩthondekagĩre ndawa citũ tũkahũraga mĩmera itũ. Oho no nĩ njaragia ũhoro wa mbegũ citũ gwĩthondekera tũgatigaga gũthiĩ kũgũra mbegũ tondũ nĩ tũrahenio mũno makĩria. Twakinya nĩ ũhoro wa fertilizer ĩno tũrenderio tũhenagio no ĩrĩa wĩthondekeire we mwene ndĩngĩkũhenia. Niĩ mwene nĩ ndĩthondekagĩra fertilizer ngathondeka na dry matter na green matter ngacoka ngekĩra B2 ngacoka ngekĩra kĩratathi-inĩ ngomithia mweri ũmwe na fertilizer ĩyo yakwa nĩ ĩrutaga wĩra wega mũno. Ngakena mũno nĩ ũndũ wa organic fertilizer, ngakena mũno. Thengio Maura, nĩ ndĩreti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo hakuhĩ na arĩmi hihi megũkorwo magĩtwĩra hihi mũtaratara ũyũ mateithĩtie hihi ona maciaro-inĩ mao na hihi ũrĩa megũkorwo makĩhananjia kana magĩkorwo makĩra arĩmi arĩa angĩ maũndũ megemainie na ũhoro wa ũrĩmi wa kĩmerera. Ngũcokeria Mwaro Maura, rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ ngatho Wanjeri wa Kariuki kuma mwena wa Naikuru na riboti ĩyo yaku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa kũhũrana na mogwati bũrũri-inĩ NDMA mwena wa Kajiado rũthingatĩte mũingĩ gwĩthema kũgerera kũrĩa gũkoragwo kũrĩ na maĩ maingĩ maratherera na makĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũrĩ na mbura. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Kajiado Hussein Mohamed augĩte mwena wa Elerai Rombo Kajiado ya mũhuro barabara nĩ ithũkangĩtio nĩ mbura ĩno ĩndĩ agathingata arĩmi oro ũndũ ũmwe na arĩithia mahiũ gũtigĩrĩra nĩ mebanga na maĩ ma kũigana ma kũmateithĩrĩria ona mbura yakĩa.
As per the forecast, it's going to rain continuously. We are going to inform the communities to be careful, especially when crossing the lagas, when crossing the rivers, when crossing where there is heavy rainfall. At the same time, also the roads road users going to be very difficult for them. As also we approach opening of the schools. Those schools that might be interior, where the children might not access, requires to have the children going to cross those areas and bridge. We are urging every member of the community in this county to be careful. Gukire guo ruhonge roro rukauga hari na bata aremi makoro makihuthira mbura ino uria kwagireire. And also make use of this March, April, May rainfall that has been predicted to be one of the good rains. It's going to be enhanced. The impact of the rain is going to be used productively. So we will tell the community to take advantage, and you can even restock because they assured us that the rain will continue. No cio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita mangĩ na njĩra nyandandũku nĩ cihanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell rĩu no ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mena honge njerũ ta Shell Dennis Spirit Road, Othaya, Naikuru na Naivasha. Ingira Shell ya hakuhĩ nawe wĩkĩre maguta ma Shell Fuel Save nĩgetha wongerere hinya wa ngari yaku, kana wĩkĩre Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na rĩu no hote kũgũra indo cia mũciĩ ta mĩtũngi ya gas na mũtũngi wa wĩtagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ iria ironekana inyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Shell. Wakinya thainya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Juma 3 nginya 5 nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago Wakashi mona ne komosa about a smaller one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is a liar. Chanjamuka Juma 3 nginya 5 mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ngatho gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho Robert Moro Wanjikũ nĩ watũthomera mohoro nĩ gũcokererio na cianda wega thaa mũgwanja thaa thita na ndagĩka 10 mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday WCW nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ WCW rĩu tũtirakĩra ũhoro wa our babies our boys na twĩna ndagĩtarĩ Mũige wa Mararo urologist tũkĩaria ũhoro wa undescended testes na tũgathiĩ wega. Nĩ ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya wororia kĩũria gĩaku nĩ gũkũrĩria kĩũria gĩaku kũrĩ rĩgĩtarĩ. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Kingpin no kũhũra Riam kidogo acokererie na tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ. Yes. Hena ciũria nyingĩ mũno irorio. He mũndũ ũroria kana hau nĩho hinya wa ũndũrũme umaga. Harĩa angĩ marauga atĩ nĩ maiguaga eretwo Gabriel Ndegwa kana makaigua rĩmwe temwe itararuta wĩra kaihurũkĩte. No cio ũkũrĩtio ũhoro wa 2 years na bado ajasaidika mbegũ ndĩrĩ ĩraikũrũka nĩgetha tũcoke tuthiĩ kũrĩ treatment. Tũkĩria ũhoro wa hinya wa ũndũrũme hinya wa ũndũrũme umaga hau mbegũ-inĩ. Kũire mbegũ icio ci two functions. Yes. Ambere ni kũruta sperms. Okay? Yes. So sperms cirutagwo they are produced by the testes. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩrutaga sperms. That is number 1. Yes. Number 2, testosterone. Hormone ĩyo ĩtagwo testosterone ĩrutagwo nĩ testes. Kana mbegũ icio. Nĩ mbegũ ici. Nĩ mbegũ icio. Na hormone ĩyo rĩ nĩ ĩtũmaga mũndũrũme atuĩke mũndũrũme. Nĩ ĩtũmaga chef auma na hau akona Baby Top akameria tomata. Nĩ ĩgũtũma mũthĩ ũyũ nake arũgame. Niwe tumaga amerie nderu niwe tumaga arurume agĩe icoka. Okay, gĩthũri na to ũguo tu testosterone no iteithagia maũndũ mangĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ta rĩu nĩ iteithagia mũno ũrĩa cukari ũrathondekwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ũrĩa ũraproduce. So very very important. Wow. Yes. So to kĩrĩa tu to mbegũ tu gũkorwo ci hau. So ũngĩkorwo atĩ mbegũ icio ndũcirĩ then you cannot get an erection, for example. Ndũngĩkorwo na hinya wa ũndũrũme. No, ndũngĩkorwo na hinya wa ũndũrũme. So gĩtũmi kĩmwe
kiria gitumaga arume mage hinya ucio wa undurumeri ni tondu uri urathii gikuraga ri hormone ino ithiaga ikinyihaga production so nerathondekerwo haria koguo gucokeria mundu ucio ucio gutwo Job wa Ndungu kiuria giake ni giacoka yes hari unake wauga ati ya mwana yake nawe yokire thutha wa 2 years tiati diariho most of the time ni kindu gitagwo retractile tondu kawaida gitumi kiria ndakwira gitumaga ciana ciagire guthii thibitari ciagire gukiria mieri 6 citathiite thibitari mbegore teikurukitio asa wona wagia mwana wa kahiri ukori ati mbegu iria ndiri hori within 6 months ni agire kuonekana ni ndagitari onekana ni ndagitari ndagire gukiria mwaka na nuthu itathondeketwo na gitumi kiria gitumaga tumahe mieri ino ya mbere 6 ni tondu mieri iyo ya mbere 6 no ikorwo ndiariho na ikuruke oria ringi ikonikana gatakinyitie kiro kari na gaciaritwo ge kanini no ni gukorwo gakura karite i organism gisikogera kiro no ikuruke no ikuruke itegwikwo operation within 6 months muhe window ya 6 months exactly igiaga guikuruka within 6 months coka kwirigitari ni hinya muno ati ni guikuruka thutha wa mieri 6 ko ndikurukite ni hinya muno ati ni guikuruka iyo yenyewe itegwikuruka no kuriria gwirira atiri rimwe no kaigwe hau rimwe gatiri rimwe gakaigwa rimwe ni korire iyo itagwo retractile testis basically ni undu wa muscles icio ci hau cikanyitirire cia contractile gakagucia na iguru okay iyo maita maingi iyo ni kuria shwa muciari ugiuka ndigathime nyone cihori na no ringi no guthii karathi na iguru rikau no gukwira ngwiraga tigana mwana ucio eterera kinya kindu miaka 9 turore kana ni gaikara hau permanent yes koguo cio wa miaka 2 most likely ari na kindu gitagwo retractile testis ringi yakoragwo ho ikaroga ikabatira ringi ukari wigikara hau permanent yes koguo ino yurite wacoka thutha wa 6 months ndufati gukiria 1.5 year yes wow treatment now agikorwo mbegu ndikurukite ri aikorwo taikurukite ri he njira na no ure we mugima asa okay ndoriria gathemba ni akuritie we mugima kiria githia na mbere ni atiriri especially andu aria me high school na college ni magia kindu gitagwo testicular torsion testicular torsion ni kuga atiriri wali nayo igi twist okay kana igithiururuka hau on its own kwirigicania blood supply igikate ikirengwo mbegu iyo igikua riu yakua ri ithiage nyihite kahora so that is not an undecided testis there is a different term for that one yes so kuri andu mokaga me kilo 24 tondu hirigi ni marenda kuhikania 24 years 24 26 ena mwiritu kaikiga kamuria kari ke muthe guku itarakigwa indo riu niguo magoka agakwira ndi high school ndaiguire ruo muno ngithie kwina akihe dawa ruo rugithira thutha wa miaka 5 ndi college ngigwe yo ngiruo icio ni ciakuire kwirigicania iyo itagwo testicular torsion. Is it reversible? Tono wake hutie negetha tucoke haha. It is an emergency na no nginya ithondekwo within 6 hours. Riu uyu woka aiguire ruo high school na 24. Riu no ni ruthiru. Riu hormone ino itagwo testosterone no tumuthecagire cindano. Arute nderu. No tumuthecagire cindano. He cindano yayo no uhoro wa kindu ta ciana rugano ru ni ruthiru. Tondu sperm ithondekagwo tu ni testis. Okay, we digressed. Tucoke haria tugoka nayo next time you coming. Iyo ni topic ya muthenya tofauti muno na ni topic indene na ni emergency at within 6 hours. Yes, no ginya ithondekwo within 6 hours. Beyond that we are gone. Tucoke haha ici cia mbegu tucoke cia tuhi reke twambe riu chef angiigua ati kamwe ni karanyiha ati kamwe ni kanini no rio gotone ndona mundu wanyandikira actually ati kaya mundu mugima yuraga nikio ndakuria most likely ni agire torsion at some point riu ithiage kunderete inyihite ugatigo totari. Yes,
wati gototari na ni hari mirimu ingi nayo yukaga ingi mihutia he murimu itagwo varicocele again topic for another day. Hey, please reke tucoke haha wewe ikare hau ni wanjira 50 ritwa riaku nitugukura riria ndagitari munene aguka akari uhoro ucio to the treatment ya yes mbegu ici lu gukwira gutaragiria atiri mbegu ino igikorwo ndikurukite ri ni hari njira specific ona toria oy guthie kwanyu no ria makire riu ginya ndirahinga maitho no ria oy kuma kwanyu guthie kuma ha guthie Westland ni kuma ha na Fareno straight mbegu ni ire njira iria ciagire kugera haria ikiuma ha higo-ini atindiko ni uy gabara karia ragia he njira specific tigokira globe apana na ifati kugera ha museum ndingithie ndiagire guthie na kuhura kona no ni kuri ingi cikatakorwo na mutwe mwega ngai utire itathekagwo ni kuri mbe witakorwo na mutwe mwega kuri iria ciegorokagia igamba guthira ku ngara riu icio cietagwo ectopic. Yes, icio cietagwo ectopic testis, just like ectopic pregnancy. Yes. Ihuria mukiha bas ono no ikorwo itaina kiongo kiega ni ihure tare na kiongo kiega rirathi mukiha andu rikare harere agereire nyungu-ini. Yes. No kawaida undecided testis ni ati yagire kugera njira specific. Yes, nenda twathie kumirora ri turamenya riu githe tikuma dumite haha university urathie Westland straight up ni turamenya ikwameire haria Chiromo. Okay, no kugucia tumikinyie ku ha Westland no kuri ingi nayo ungimikora na guku MP-SHA riu yo itagwo ectopic ndinagera njira iria ya kawaida. Riu icio ni maundu meri tofauti muno. Riu yo nguruku ri na sino wira witu ni ukoragwo ari umwe tu make sure ni yakinya haria kamuhuko-ini kayo. Koguo riu yo yendaga ki an operation. Now kuri imwe ungikora ithu tutiri ha university na turenda guthie Westlands koguo ya ikwamite kuma university o karaini kau on the highway. Now kurigi ukoraga ona dikinyite haha Njohero-ini ida na ku thiini riu yo ndiri haha riu itomboya na kuria town riu ina guku thutha na kuria yathondekeirwo hakuhi na higo bas mbegu icio ithondekagwo maundu matiganite muno. Ino ikwamire haha njira-ini kuma Njohero gukinya haha mbegu-ini ri operation yayo ikoragwo very simple. It is short, straightforward. Itagwo okidopexy. Okay, okidopexy basically ni kugatiri tuthiaga haha Njohero-ini ri tugatema hau tukona mbegu yo hari eri tukamigucia iyo na mikia yayo ya thakame tukamithondekera tukamikia haha kamuhuko-ini na tukamifix hau tukamitumira hau ati we ndukanoime hau ndukanecirie wiki atia ucoke na kuuma jamu-ini anyita riu iyo ni iria igereire njira ya kawaida yathirira maguta haha uguo kiria haha Chiromo. Yes, iria nginayo igurukite gathi na kuria MP-SHA nayo tukakimiethera njira nerenda guka globe tukamicariria njira kinya tukamiga ha tukamicokia hau. Is just an operation again. It is an operation but now a major one. Yes. More complex. Yes. Hariria nayo ida hariria takirite ha Njohero iri na kuuda riu yori eda ikagwo operation no tumike na operation imwe kana kido gitagwo staged operation. Yes. Na operation ya mbere yatuikaga ri kido gitagwo laparoscopy. Laparoscopy ni kuuga ati turekiraga kamera thiini wa nda tukaura mbegu yo hari eri tukami ona runeta inaria hari uguo tukamihingurira njira nethera iharaihe tukamirehe haha Njohero-ini kuma hau ri tukamika incision tukamirehe haha mbegu-ini rimwe na rimwe undu ucio no wage kurika na stage imwe kuringana uria ikuhihite no uria ikarite haria no gwitararaiha koguo no ikorwo ari hinya kumigucia kinya haha mbegu-ini koguo uthiaga ukamiona hari eri ukamirehe hau Njohero-ini kamba ukamira we huruka hau at least twaguthii ukura na haria kara handu twakuruta ria-ini kara handu turakuona tugacoka thutha mieri 3 kana mieri 6 tanyitirira hau ha mieri 3 na 6
Hey, tobe tushagure gikabu tondu ndiramba kuria atiriri NHF ni gutukaba how expensive is it? Reke tobe tushagure gikabu tukorwo twina mbeca tucokere na ndagitari kwa wina bia modo kira fatara wikana getho kwa wina bia muhuko hinya star 466 hash star 466 hash cagura gikabu kimwe kia munyaka gatagati kemo na ithathatu kiria wa cagura ni kwamukira pop-up message ya M-Pesa ukurengwo ciringi 50 nawe hau ugatumirwo mbeca tondu o gikabu kina mbeca hihinya star 466 hash ucagura gikabu wihotanire hau. Very good. GDC Sacco Githunguri Dairy Sacco. Yes aya nio ndakura marahingura ruhonge nio marahingura ruhonge rwo kuria Limuru town na igongona riri ria kuhingura rigakorwo Wednesday ya next week next week yakwa tariki 24 na igongona rigekira haria Limuru bus park mugeni wa gitio ni Honorable Engineer John Kirago mbunge wa Limuru. Very good. Igongona rigekirwo riri ni aini Gothitha Shiro wa JP na Tony Young. Very good. Atangathi twendete kamemeke ukamwige Akinya kama kwora maguta. Amerika kumemerekeria mwaka magoko live on location. Chef Gadhemba the Kingpin and Baby T. Oh yeah. GDC yabiriyo kindu yabiriyo miaka 20 mithiru. Ena account holders 61 na 500 na ena honge kenda na ndakwira GDC Sacco ena honge igirutaga wira rungu rwacio ta Pambazuka Housing, mena GDC Insurance Agency na Githunguri Daily and Community Foundation. Ohoro makeria hora na beno 0723 400 611 gaya tokinyaneria next week on Wednesday. Limuru we have a date. With you. I'll see you. Wow. Tushoke kuri ndagitari na ni urero ne Elizabeth Kangethe. Knowledge is power. Thanks ndagitari. A very healthy talk, especially for our parents wa my boys. Thank you. We are informed. Now we know. Oshone Magi Kachalo. Asante. Atiriri ndagitari. Atiuria area eda. Area eda. Gucia. Ifatara kidu gitagwo staged operation. No yage kurikana operation imwe tukathi twekira kamera hau tukamigucia ikaumira haha handu turamiona haha njohero-ini tukamba tukamigana hau thamiri ita tukaneta turi ni kurakurite ni iharaihite rutoka tukamikurukia kinya kamhuko-ini. Yes, so iyo ni operation now. Gwirire maundu macio magire kurika within 18 months. 18 months ni mwana ena mwaka umwe na nuthu. Yes, mwaka na nuthu. Unfortunately, muthonire, most people don't come. Andu aria ingi moka mwana ucio atakinyitie akiritie mwaka na nuthu. Now, oria mwana ucio gitumi gia guthondeka mwana uyu mwaka na nuthu ri ni tondu beyond that wona akiria hau ri ona twamikurukia ri production ya sperm igukorwo ithe muno ya mwana ucio. Koguo mwana ucio wa muthukiria njiaro ciake tondu ahota gukanagia thina muno gukagia ciana, especially ikoni cia miena yeri kuri andu moka mwana na miaka 9 kwi mundu riu wirehaga na miaka 21 na miaka 20 kindu ati hi ndagitari niona ndiamenyaga ati ni thina itakiri akorwo ho itakiri ni thina. Now he handu wona yakira miaka mwaka umwe na nuthu ri ona woka no tukugeria kumikurukia miaka 2 miaka 3 miaka 4 we will still correct it but function yayo ikorwo ithi muno na gitumigira tumikurukia at that point ni riri ni ati wona twamitigari risk ya kugĩa cancer iri iguru. That is number 1. Number 2 ri ni kuri psychological effect ati gukorwo ati dai na mbegu imwe kana uko dai na mbegu koguo no tukumiga haria ni undu wa psychological uria esteem ya mwana ucio igukorwo ari tondu no marirona na iheirie ingi magithaka kariki we wine imwe no urende korwo i hau no ni uramenya at the back of your mind it is not functional kana de go function teriege ureagirire kwi mundu ru nake ungiuka ringi ukiritie miaka 12 nako it is the function igukorwo nayo. So icio ni kuruta turutaga o harieri tukamiruta ukaba guikara uguo riu kana tugakwegerwo gitagwo prosthesis agikorwo it is very very important your esteem no tuikire taka tumivira mufira tubaruni ko thini. Yes, nena haikora exactly my god hena kindu
thina uyu wa kuga kamurute mbegu yacererwo uguo mugekira tuge tupebe ku thiini tudami tudami umire o nyamu mbegu iria kwaga guikuruka umire ndo kwaga guikuruka ti thina kwaga guikuruka is not gukiria mwaka na nuthu yes thina ni ati dagitari ndonire nurse muciari akimairiria maundu macio mothe iyo ni ugujuka haga kwira ni ignorance by the way it's pure ignorance then nikio mundu ga knowledge is power because now they know now they know it is a problem and it should be sorted out ru ucio wa keria biu woka waruta wa mwikira ndami thasi takana gia ciana utigukiriga ni imwe kana igire icon cieri ruganuru ni ruthiru okay icon imwe ri engire ari ona chance ya kugia ciana tondu akiri ona 50% chance tondu iri imwe ni rakatea it is functional. It's not sure bet. No, it is not sure bet. That is a problem with undecided testes. Kuhaga kugia ciana and cancer of the testes. Andu aria mokaga na cancer ya testes, almost all of them they had undecided testes. Tacokera na Gikuyu. Ugithi kuma thukaga na niguo tugukite wega inya tukwenda tuthi nawe share uthuige garaji mugathie muhithie Eldoret mwena mundu gutwo no turathi koiga kawaje no turathi tugeithene okuria rikorwo ni tuheire malaria dikandi mwendeirie guoya tugurire ndu tuguthira but that's why you're here ngugaga atiri na Gikuyu ati andu aria mokaga mena cancer ya testes kana testes cancer ya mbegu icire nani mokaga na maita maria maingi andu aria mokaga na cancer no ni tumwana tunini twa miaka 20 kindu ni mokaga na cancer ya testes kana ya mbegu andu acio the ungimarora hakui othe mbegu ciao citiaikurukite igecererwo kugucio igekiria mwaka na nuthu lu oria iraikara na haria iguru noguo riskio noguo iracungiriria muno kugia cancer yake ya test na ikuo ndo andu matimenyaga tutioya ona ndameigo umuthi yes andu igona matioya atene kuri kindu ta cancer of the testes uti kindu gita cancer of the testes is there, cancer of the penis is there na niciokaga cio na ciekuo ati uroka at 20 with the cancer of the testes uroka tondu ndiraigwa kindu kiumu na hau kaigwa ai mbegu yo asati ya kawaida ndiraigwa hena kindu hau the signs are ni nyumu ndiraigwa hena kindu gikurite hau gikoma wathie kuhutia kuhura mbica ni cancer ora tutiagira uko tugikinya hau yes ni undu wa kaundu kagia undu wa mairi no ndo timwa no it is not his fault ni muciari wa mairirie na hii no koni yeritwo no ru tondu acucwa na mamwiri tigana ici ni cikurukaga twaricire majeneti ici ndo cigutwakirwire mau no ici guikuruka ni ciguikuruka no it is a problem na nikio raigua riu andu aingi muno magioka makiuga atiriri uhoro wa male infertility yes kuri anake aingi muno maroka tondu family ndiragia ciana na thina ni muthuri ciambagiria hau mathina macio mambagia hau undescended testes. Hello Dakitari, my boy was done the operation at 8 years. Is it okay ama ni risky? What are the disadvantages at 8 years? No hauruga ye kwori kawaida uria twiraga mundu ni ati githidi akwira ya miaka 8 ri okorwo ni mweri ni ati chances ya mbegu yo kuruta sperm ciethe muno okay no gitumi kiria gitumaga tumikurukie ri psychological self esteem ya mwana ucio ati akorwo gikate akigwa number 2 ni ati tondu ni acereirwo ri iri ona chance yake ya kugia cancer so gitumi kiria gitumaga tumikurukie ni ati haria ri mwana ucio ni ekuhota kumihutia wega ukira ina kuunda ni ekuigwa hari undu cenjetie yes koguo ona kugia cancer no ahote kumidetect na ihenya tonia kumigwo ukira ina kuunda tondu ona ina kuunda no ikugia cancer ndu ona ni ujuru tondu kamihutia ndukaigwa yes ndukamenya ugoka hindi ya murimu uthiite mbere utheremete muno yes no ihari yari ona ngigia cancer ni ukuigwa he kindu gicenjetie
Ndukereria tumia na ndagike mwe ucige tuhihinge riu tondu tungikiria au ni tukuguruka githomo kiu biology githomo kiu kingikira au ni twathira na ni twakena muno. Knowledge is power. So uri nyenda kwira muceni atiriri, number 1 ni ati mwana ucio akiuma thibitari ri arorwo. Number 2 aiko wina mwana wa kahi ukimuthambia rora mbegu iria aiko nduri sure thibitari twaira tu ndagitari na ni kuri mokaga by the mundu agoka akariha consultation fee akamurorera by the agoka kwira ndagitari nie by the way ndimenyaga ni kinjiguaga andu era kana gaka very admirable andu acio ni mekaga wega muno akauga thie tu ndirenda tu tondu ithe ni akiringirwo ni kiragitari reke ndwaire ndagitari arore ki andoere mwana uyu noguo niguo ukoya ikinya ukoya itemi noguo niguo wagirire wahonokeria mwana ucio muoyo. Yes ndena mwana uyu ndakanoke acoke thutha kumenya gitumi kiratuma ndikagĩe ciana ni tondu ndari na undecided testis na ndiatwarirwo thibitari exact mbere ya mwaka ũmwe na nuthu. Correct. Wow, it's powerful. Tuhe namba cia thimũ ndagĩtarĩ mũnene. Riu ithuĩ nĩ twetekera riu twaruta riu twenyihitie ta tunyau riu ũrĩa tũrĩrwo riu tũgũgĩka atĩa. Tuhe namba cia thimũ ndagĩtarĩ. Riu rĩ mundu aikorwo ni arenda gũithie gũcera ndagĩtarĩ mũnene mũigi wa mararo no itanakinya hau muno ire Kenya benjire muthikiria atiri guthondeka guku gwa twana tutu ri NHF by the way ni iroraga kana guthondeka. Yes it does. Okay nirihaga koguo mundu wina NHF ndakamairirie no kondi kuongera ni kindu kinini muno by the way ndikoragwo ari operation nene it's a 30-minute procedure. Wow ndikoragwo ari operation nene guthondeka guikurukia mbegu ici ri ni wira urutagwo ni andu aiganona ni kuri andu metagwo pediatric surgeons. Yes. Okay nio maruta wira ucio then you will get urologist ni mekuruta ni kuri andu angi metagwo general surgeons kuri amwe na amwe magika atia magithondeka koguo ndukamairie hau ati no menya urologist ni ritore iguru muno no na matikinyite igana thiini wa Kenya ngamona ku aguru muigai ndukamairie tu undu wa mbere oya itemi ni thibitari. Yes, that is the most important thing. I love that. I love that. Ona wega wa guthoma ugakorwo riu ona to nginya uthie ku ndagitari munene kwina pediatric surgeon, general surgeon na urologist andu acio theri megusort urologist tutikinyite igana Kenya so be cautious ndagitari turamurehera kumona tiraithi. Very good. Tuhe namba cia thimu riu ri thie ngoragwo haria apahiro nyumba itagwo 40 suit 40 suit ni nyumba nyitete haria na Kenyatta National Hospital hau gorofa ya kanana ri rumu namba 9 ri ni ari office itagwo Mirazi hau ni ho ngoragwo. Yes. Mundu wi mwena wa Thika ri na kuuo Murang'a ri he clinic itagwo Equity Afya Medical Center Thika ni haria kung'ethania na Quickmart supermarket o Friday thaa 8. Yes. Ndagitari munene akoragwo hau muigai wa mararo. Yes. No ngikenda kuhura thimu ri namba ni 0113 035 848. Yes. 0113 035 848 0113 035 Thank you so much daktari. Karibu sana. Atuna maraki uga thank you so much daktari. Thank you so much daktari. Erugeuga hello HIV there's a thing in my stomach on the left side kitungumu. Aya niko gothomera namba ya daktari 0113 035 848. Thank you so much. God bless you daktari. Asante sana. Wow, thank you. Hiyo ni yako daktari. To Sort Garage mwira tugukira daktari agie na muthenya mwega. Yes, na go Sort Garage urabatara ku yathimo yaku wewe makanika wewe dagia lubricants cia Shell o yathimo yaku hinya *459*200# ucoke ucagure to Sort Garage na Shell we yandikithie thutha ucio no gwikira details ciaku ritwaria garage marwa makonania we muhitukie ucoke uheo kodi yaku ya mwanya kodi no ni urihiaga arata anime customers aku nigetha makonomi nigetha wikirwo mini upgrade kana full upgrade ni Shell. This Friday we will be live on location Tick
tugakorwo koria Kaburi haria miariro mwariro tugakorwo yes koria Kaburi Karioko uguo we andu a matura maria mothe makuhiriirie miene yo Pango Jogoru Chujaron Ngara Grogon Park Road yes watu wa Huruma everywhere Mathare yes hata ukitoka Thika ama utoke Githurai kama wewe una garage we ni mechanic ni ukeyumeria tushajamuke na wewe muthenya wa Friday kumatha inya cia rucine to sort garage tutapiga ngoma tutacheza ngoma tutapigiwa ngoma na Waithaka wa Jeni I tell ya alafu tukomithie ngoma hiyo siku mwana makeria yes negatho this Friday gonna be fire wow yeah man stizira tukania hutia sound na kestezi na maundu maige ariona homa okoro athimura acha eho ne thimo ya Irene Njoroge ina thina na respect to Dr. Arishone Jemo Moranga well elaborated and clarified thank you ndio kanto moka udo keturi hebiru Rucine ni ugoko kugwire hamwe na Dhahabu Land Limited makiraha mawega maria Jehova mekeire miaka